Aini atano nĩ marĩkĩtie gũthitangwo na aya marĩ amwe a aini arĩa mainaga nyĩmbo cia mũgithi kana Kikuyu secular music, na marĩkĩtie gũthitangwo nĩ mũini ũmwe. Na ndeto ĩno yothe yanjirie a while back kũrĩa mũini ũyũ akorirwo akĩyumĩria na kũruta mateta make igũrũ rĩgiĩ aini arĩa marĩkĩtie kuoya nyĩmbo ciake. Na rĩu mũico mũico ndeto ĩno yothe yarigĩrĩria igoti-inĩ kũrĩa arĩkĩtie kũmathitanga othe. No mbere ĩyo tũkĩrora gĩcanjama kĩrĩkĩtie gũthundũka nenda-inĩ kũrĩa ũrĩa warĩ mũtumia wa Heze Ndung'u Mary Heze arĩkĩtie kwĩyumĩria na ũru mũingĩ mũno na gũkorwo akĩ attack andũ erĩ in particular, ũmwe wao arĩ Ruth wa Mam na ũcio ũngĩ arĩ Esi wa Willy, agĩkĩonania marakara make nĩ ũndũ wao kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩake. Mary Heze nĩararĩ na igongona recently kũrĩa andũ aingĩ matanekinyia, more so Kikuyu celebrities, no harĩ andũ acio othe matanekinyia, Mary Heze nĩaronanirie gũkorwo arakarĩtio mũno nĩ mũini Ruth wa Mam ũrĩa ũkĩinĩte Makĩrĩra Nineve na oho Esi wa Willy ũrĩa nake akĩinĩte Waibaki, arĩ cio nyĩmbo Mary Heze arakorirwo akĩhũthĩra kũ attack na kũnyũrũria aya erĩ. Na thutha ũcio tũrona Ruth wa Mam akĩmũcokeria ona nginya Esi wa Willy, erĩ makĩingĩra nenda-inĩ ciao cia TikTok na gũkorwo magĩkiuga mũno mũno Ruth wa Mam akiuga rĩrĩa mũndũ akũ attend igongona rĩaku, don't be quick gũkorwo atĩ ũkĩmũruma, tondũ agĩkĩmwĩra onake ndathire event yake. Mary Heze did not attend Ruth's event, na onake Esi wa Willy arakorwo akiuga nĩekuoya makinya ma kĩwatho na gũthitanga Mary wa Heze, akiuga enough is enough, ndegwĩtĩkĩra gũkorwo akĩrumwo rĩngĩ. Arĩguo kũrahanĩkire between Mary wa Heze and Ruth wa Mam and Esi wa Willy thutha wake gũkorwo akĩmokĩrĩra. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩgiĩ mũini ũrĩa ũrĩkĩtie gũthitanga aini atano. Mũini Karanja David ũrĩa not so long ago nĩerĩga gũkorwo agĩtrend mũno nĩkĩo gũkorwo agĩtetia aini gũkorwo makĩoya nyĩmbo ciake, gwĩka cover ya nyĩmbo ciake matena rũtha rwake, na nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie debate hiũ mũno nenda-inĩ, Akenya aingĩ makĩmũnyita guoko na angĩ magĩkiuga aca, mara support aini arĩa mekĩte cover ya nyĩmbo ici, ona nginya amwe a aini aya makĩyumĩria na gũkorwo magĩtetera na njĩra ĩtiganĩte, na ũhoro ũcio ũkĩhana ta wahorera, but ndeto rĩu nĩĩrĩkĩtie kumbũka na kũmenyeka atĩ Karanja David nĩarĩkĩtie gũthitanga aini atano on matters of copyright infringement of his music, where he is now demanding for compensation on this violation of his music copyright. No ndaumbũrĩte kana kũrekereria marĩtwa ma aini aya atano arĩkĩtie gũthitanga, but five artists have been sued by Karanja David nĩ kũina nyĩmbo ciake matarĩ na rũtha rwake. Na Karanja David nĩwe ũinĩte rwĩmbo rwa Ndirĩ Kĩnanda na akĩina rũngĩ rwa Kanyũmba Gakwa, na no ainĩte rũngĩ rwa. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.